Mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ririkana thĩinĩ wa ndereti ĩno no ũkorwo ũgĩtwari kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 22488, kana ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Namba itũ ya thimũ nĩ 0700656535353. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria gũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ andũ erĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ makorwo marĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũĩkaine ta Mũciri Karegwa, akoragwo na gĩkundi kĩho kana kambuni ĩũĩkaine ta Capacity Africa Institute. Nĩ kambuni kana gĩkundi makoragwo makĩgeria kũiyũkia gũteithĩrĩria, na ti kũiyũkia, nĩ gũteithĩrĩria mũno makĩria andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩteithĩrĩria na kwĩrũmbũiya. No ningĩ ũgĩkorwo na mawoni kana rĩendekithia kana wende gũkorwo ũgĩcangĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no ũtwari kũhĩtũkĩra njĩra icio ngũrani, tũkorwo tũgĩra kĩhonia tũkĩrĩ hamwe. Karibu sana. Asante. Mũndũ Karegwa. Asante, bwana. Wega mũno. Rĩu kaingĩ atwarithĩrĩria, atongoria, nginya ithuĩ amemerekia, andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa mathikĩrĩria, kaingĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa andũ ethĩ maragerera, moritũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra. Ũmũthĩ reke twanjĩrĩrie na mawega. Nĩ mawega marĩkũ andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahingĩtie kana monete? Ngwĩciria ũngĩrora percentage ya andũ a bũrũri ũyũ rĩ, 70% nĩ andũ anyinyi, na mangĩkorwo mahana ũguo rĩ, nĩtũriganagĩrwo nĩ atĩ population ĩrĩa nene rĩ nĩ andũ anyinyi, na nĩo makorwo makuĩte bũrũri. Na ha mawĩra rĩ, andũ arĩa mateithagia bũrũri ũgathiĩ na mbere nĩ youth, no tũtiendaga kũ recognize ũguo. Koguo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na njĩra cia gũtũma anake na airĩtu makorwo makĩrũgamĩrĩra. No gucia thĩna ũrĩa mũnene tũkorwo naguo nĩ atĩ andũ arĩa ningĩ makarega kwĩĩtĩkia. Ndwĩtĩkĩtie atĩ no wĩyandĩke wĩra. Ũrona mũndũ othe arenda kwandĩka CV atĩ agethe wĩra, no ndaramenya hau aikarĩte rĩ, no akorwo na kamweke ga kwĩrũgamĩrĩra. No rĩu kaingĩ nĩ hakoragwo na thĩna, tondũ ũkĩanjia wĩra nĩ ũkũbatara mbeca cia kwanjĩrĩria, kana ici ciũĩkaine ta capital. Kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ wa mbere, nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene mũno. Wa kerĩ, nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩgwatio kĩnene mũno. Wera mũndũ anjĩrĩrie ũndũ wa kwĩra nĩ itakĩrĩ capital, ũrenda njĩke atĩa, ngwanjia naku? Kĩu ngwĩciria no njuge nĩ kĩgwatio, tondũ ta rĩu rĩ, kwĩna mbia nyingĩ mũno. Nĩ kwĩna Uwezo Fund na kwĩna Youth Fund. Ona anake aitũ makĩmenya na mabengi-inĩ, ona wathiĩ mabengi marĩa mekuo rĩ, nĩ makoragwo na mbia cia youth, no kaingĩ ona mũndũ aramenya mbia nĩ thia ikoragwo bengi-inĩ rĩ, nda matithiaga kwa apply mbia icio. Rĩu ũgakora nginya mbia icio ciracokerio thirikari mũico wa mwaka. Na bata mũnene mũno rĩ, nĩ ũkorwo wĩna idea, no kaingĩ andũ maroraga capital. Ũngĩkorwo wĩna idea njega ya biacara, no ũthiĩ ona bengi ũmere ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka, na nĩ megũgũthikĩrĩria. Na rĩu tondũ no ngũhe mũhiano wa kũrĩa na kĩingĩ mũno na airĩtu mathomeire computer. Basically bũrũri gũtirĩ mũndũ ũteragwo athome computer nĩ akona wĩra. No rĩu andũ aingĩ ũrakora nginya mathomera computer diploma, degree, nginya angĩ mena masters, mũndũ aracoka gĩcagi, na yet o harĩa arĩ no ambĩrĩrie ũndũ wa computer, akorwo nĩ tũ repairs twa computer na kuma thukuru-inĩ. Ta rĩu akorwo nĩ project ĩno ya ta, ya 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 ya, ya laptop yambĩrĩrio rĩ, gũkũ na mawĩra maingĩ mũno ma kũ repair ma software, na no ngũhe mũhiano ma kwandĩka websites. Gũtirĩ biacara ĩkĩene ndagĩka ĩno ĩtarĩ na ĩtagĩrĩirwo kwĩ na website. Mũno makĩria matukũ maya. Matukũ ma rĩu biacara yothe nĩ website, nĩgetha waigua kambuni ng'ania rĩ, ona thimũ-inĩ yaku ũkamĩgũgũ, ũkamĩrora ĩhana atĩa, nĩgetha ũkadecide kana nĩ ũkũmahe wĩra. Athondeki a ma website rĩ, na nĩo matongoretie kũrĩa India rĩ, ndũigana gũthiĩ kuona mũteja waku, no ũthondeke website harĩa ũrĩ, ona laptop, ona no ũthiĩ cyber, ũkarĩhaga gwĩ cyber nginya cia thumuni, ũgathondeka website, ũgacoka ũgatũmĩra mteja waku, agũtũmĩra mbia na Mpesa. Na nĩ ngwe mũhiano ngwĩre, mũndũ ũrĩa ũthondekire website mĩaka 8, niĩ ndĩronanio nake last year, andeheire bana event twarĩ nayo for 8 years, niĩ ndiamuonete. Ona ndioya huana atia. Akũrũmbũire agũthondekeire kĩndũ o tondũ gũtirĩ handũ atĩ Gũtirĩ handũ tũrona na atĩ Maikarire, ndĩmwĩre ti matukũ marĩa ma tene. Aca, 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 Tũcemanie tũramaga handũ hana tũcemanie tũnyue tũnyue kahũa. gacai, ĩ. Hapana, mũraria na email kana SMS, ũkamwĩra ndĩrenda hana hathondekwo na agathondeka. Agakwĩra rora, ngarora, ngaingũra thimũ yakwa, ngona ũrĩa ndeka changes. Ngamũikĩria mbia. Ĩ marĩhi o onamo nĩ kũhĩtũkĩra. Marĩ marĩekĩre thimũ-inĩ Mpesa. Ĩni rĩu he maũndũ maingĩ, na tarĩu program ĩyo tũkorwo nacio nĩ tũrabundithia andũ maũndũ thĩ yothe. Ũkĩenderia mũndũ idea, ndagagũtũmĩra mbia kuma rũraya, America, Britain, na we ndũrĩ wathiĩ nakuo na ndũrĩ wamuona. No tondũ ĩno website rĩ, agathoma website, akaigua maũndũ marĩa mwĩkaga, na agathiĩ bengi, agatũma mbia na ũkamũtũmĩra material agathoma. Na rĩu maũndũ macio nĩmo tũrageria kũgeria mũno kũrĩa gwitũ rari. Tũrenda kũhingũra digital village, anake tũkamatrain, tondũ kwĩna anake aingĩ mũno mathomire computer na mena degree na maikarĩte icagi-inĩ marĩa gũtirĩ mawĩra. Rĩu tũrenda kwambĩrĩria kĩrĩa mũradi ũcio wa kũmonia ũrĩa marandĩkaga software, makendagia indo online, tagwo internet marketing. Nĩmegũthondeka thimũ, maũndũ maingĩ ũngĩka na kĩrĩa na ũkĩhũthĩra Internet. computer, internet. Ĩni. Na hau nĩ irima inene mũno rĩho rĩtarĩ kĩndũ gũkũ bũrũri, na andũ aingĩ matikoragwo makĩona ũhoro ũcio, tondũ nginya page ici tũkoragwo nacio cia Facebook, cia Twitter, cia k ũngĩkorwo na arũmĩrĩri aingĩ mũno makĩria na ĩkoragwo ĩrĩ active rĩ, andũ aingĩ moyaga ũndũ ũcio ũrĩ mũndũ mũhũthũ mũno. No ũthiĩ wĩre kambuni na ndĩna arũmĩrĩri ngiri cigana ũna, no mũkorwo mũkĩhe imenyithia ciaku na ndekĩra page-inĩ yakwa rĩ, kana ndathiĩ na mbere hihi na gũkorwo ngĩonia andũ rĩ, nĩ mũgũteithĩka na mũrĩhanie. Andũ aingĩ matikoragwo makĩiyũkia maũndũ ta maya. Ndĩrakwĩra kwĩna opportunity nene mũno, ona ĩrĩhagwo nĩ tũmĩtaga ta social media na ĩkwĩtagwo Mĩtambo ya social media. Mĩtambo ya social media. One hau. Akorwo wĩna gĩkundi rĩ, ta rĩu nĩona gĩkundi kĩngĩ ciĩtagwo anga Nairobi Online Business, Soko Market, nyingĩ ũguo. Akorwo nĩ ũrenda kwendia cati, ũkamĩiga hau ũguo, ũkamĩpost hau, ũkaiga nĩ ũramĩendia 1000, namba yaku ya thimũ ĩ hau. Mũndũ akaũra thimũ, ũgĩkinya ũkĩmũkinyĩria cati ũguo rĩ, akũnengera mbia kana agatũma mbia mbere, akwĩhoka kwĩhoka deliver. Rĩu mahinda ma gũthiĩ ma gũtinda ũkĩanĩrĩra kũrĩa Gĩkomba atĩ ni ya leo, ni ya leo, nĩ marathira, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtinda agĩthiĩ atĩ gũte mathaa, ũnyitwo nĩ mathaa 2 atĩ nĩgetha twarĩre mũndũ kĩrĩa, atĩ mũthiĩ mũkorane, mũcemanie, mũnyue cai. Haca, maũndũ mothe nĩ me hau kompiuta-inĩ. Na maũndũ macio no tũmaiyũkie nginya icagi-inĩ, nĩguo tũrageria gwĩka. Ta rĩu kũrĩa gwitũ lari twĩna timu cia mũbira 69, na nĩ kairia kamwe kanini. Ũngĩanjia gwĩciria timu cia mũbira ci bũrũri ũyũ rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno makĩria. Anake acio marahũra mũbira, mũbira ũcio ũthiragĩrwo hau, makaũra ti tournament ũyũ kana tournament ũyũ, makona 5,000. No harĩ ũndũ mangĩ promote talent ĩyo yao mĩtandao-inĩ, no kuona nginya coaches arĩa methaga talent nĩ maroka. Ta rĩu kwa mũhiano, mũgĩkorwo mwĩna kĩrabu kĩna website rĩ, na mũcoke mũpromote kĩrabu kĩu rĩ, ũndũ organized rĩ, mũkĩona andũ maroka makarora talent na kĩu mahũra mũbira mwega mũno. No rĩu rĩ, matiũĩ gũthiĩ na hau mbere, mũbira ũthiragĩra hau ũguo. Na nĩkĩo ngumĩte thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ kũrĩa kwĩĩtĩkia, na tukaga, twacoka tukaga andũ metagwo mentors mangĩiyũkia mũndũ, makamwĩra wĩĩtĩkie, na ĩno nĩyo njĩra. Na nĩkĩo ndĩrona tondũ ndĩrathomire wiki ĩno rathirire handũ hoigĩte atĩ andũ aingĩ anyinyi rĩ, atĩ 60% matingĩthũra na kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũhami ma corruption, bora mũndũ one kĩrĩa arona. Rĩu nona thĩna ũcio umĩte, ndũretĩkia, ndũrenda, ndũkwenda gwĩka atĩa, ndũkwenda kũnoga. Na kũhũthĩra one kũhũthĩra njĩra nguhĩ. Ũrenda njĩra nguhĩ, umĩre kĩrĩa waimĩra nakĩo, tondũ nona mũndũ tathomire na Range Rover. No tũngĩbuata njĩra ĩrĩa sawa, no tũtirike bũrũri handũ hanene mũno. Niĩ njĩtĩkĩtie it's possible. Thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ, ta rĩu ũkĩaria ũhoro wa biacara rĩ, ũkĩendia biacara handũ no nginya biacara yaku ĩkorwo na ĩrĩ na mogarũrũku ũkĩra ũkĩhana na iria ingĩ ciĩkuo. Rĩu andũ othe rĩrĩa merwo Ũka na ũndũ mwerũ, anjĩrĩrie ũndũ mwerũ, ũka na new ideas. Ũkoria mũndũ rĩu, new idea ũranjĩra ũhoro wayo nĩ ta ĩrĩkũ? Ũkariganĩrwo mũndũ akũhe new idea ndĩkĩrĩ new rĩngĩ, ti njerũ. Aca, idea nĩ nyingĩ mũno, tondũ ũkuona thimũ-inĩ yaku, ũgĩthiĩ intaneti-inĩ ũguo rĩ, wĩcirĩtie ka idea rĩ, ũgũthiĩ nginya wakora proposal ya mũndũ ũngĩ ĩrakũgaidi ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka. Ta rĩu kũrĩ andũ mara kũrĩ ah, andũ mara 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 marathiĩ ũrĩmi-inĩ. Tuge mũndũ agathiĩ kũrĩma ta biribiri, ũgũthiĩ intaneti-inĩ ũrore biribiri cirĩmagwo, ũgathiĩ kũndũ kũngĩ ũguo ũkona nginya harĩa mbegũ cia biribiri cirendio. Ũkambĩrĩria hanini. Kwa andũ mararĩma nyamũ ciĩtagwo garlic na maratũma nyamũ icio nginya China, nĩ millionaires. No rĩu rĩ, tũtiendaga kũ risk, wenda kũrĩma waru na mathũkũma iria ũtũire ũrĩmĩte. No ũngĩthiĩ wĩke kaũndũ different, kana ũthiĩ wone mũndũ ũngĩ wĩkĩte kaũndũ kau, ũkĩogerie, ũgĩtuĩka surprise mũno. Tũtiendaga kũ risk, reke tuge tũtiendaga kũ risk, twendaga gwĩka maũndũ ũrĩa mekagwo. Na ikĩo ona matatũ rĩ, gũthiĩ buruburu rĩ, tawe matatũ ndĩronire ũrĩtwo kĩrĩa mabica mangĩ mathaka mũno. Rĩu andũ marara raini maica matatũ ĩyo, tondũ matatũ nĩ different gũkĩra Na ici. Iria ingĩ. Ũguo noguo twagĩrĩirwo gwĩka tu, wĩke ũndũ tofauti, take the risk, na ũkuona njĩra cikĩhingũka. Kũrĩ andũ gũkũ icagi-inĩ mendagia mĩgambo ino tawe ũguo, no tondũ matirĩ moka gũkũ Inoro moige no mathome habari rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmamenya. Na rĩngĩ bĩa ya kuma haha banana kana gaciĩ no ciringi 100. Nĩ gũthikĩrĩrio ũkĩra mũndũ ta Churchill arambĩrĩirie rĩ, nĩ thabarĩ nene mũno, na rĩu tigite mũndũ ũcio nĩ millionaire. Nĩma nĩma, ona mũthenya wa Sunday gũkũ mũndũ gwĩtwo Ken Wakora nĩ akoragwo na tabarĩra ĩtaga Talent Sunday. Andũ aingĩ arĩa mokaga rĩ, nĩ mũndũ wanjĩrĩirie kwĩyoya tũbica kana video na thimũ, akeyendia, akamenyeka, mbeca icio igathiũrũrũka, na rĩrĩ rĩngĩ agekora kũ? Agĩkora gũkũ. Gũkũ kwa Inoro. Yes. Andũ matiraiyũkia, ngwĩciria andũ ethĩ matiraiyũkia, matiramenya ũnene wa internet. Ndĩrakwĩra tarĩu fact, biacara ĩrĩa nene ĩkuo ndagĩka ĩno, ti ya maguta na ti ya kwendia mĩcinga. Biacara ĩrĩa nene mũno ndagĩka ĩno nĩ ya maũndũ ma computer, ICT. Hau nĩho is a billion industry. Na rĩu gũkũ Africa rĩ, bado no tũragonderera ũguo, tirona opportunity icio. Hau nĩho mbia cirĩ. Ũngĩthondeka mbia harĩ ũrĩa ũikarĩte ũguo ĩ thimũ-inĩ yaku, ũkona kambeca nĩ kaingĩra na nĩ mũndũ ũtoĩ. No rĩu ngwĩciria thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũreka invest na maũndũ-inĩ macio. Nĩ tũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ gwĩtwo Sami kuma na Ikuru. Kũhana atĩa, Sami? Ah, Mũcoki. Ũyũ. Wĩ mwega? Mũno mũno mũno. Wa mbere reke nyambe njuge ũcio nĩ Samu wa Samtech kuma mwena wa Naikuru. Na nĩ ndakenio mũno nĩ mũgeni waku. Thank you mũno. Wa mbere reke niĩ nyambe njokerie Inoro ngatho, tondũ tiga nĩ Inoro niĩ maũndũ mamwe niĩ andi o ndiũĩ, maũndũ mamwe ndingĩkamenyithĩra kũ. Ĩĩ. Reke njuge nderetie ũguo nĩ njega, na no gũcangĩra ngũcangĩra hanini. Cangĩra. Njuge niĩ tondũ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ, na o ta ũrĩa mũgeni ũguo ũcio ũguo auga atĩ ithuĩ tũthũraga tu ũriski. Wa mbere reke njuge mawĩra mekuo maingĩ biũ, tondũ onani niĩ tiga nĩ ũriski ndingĩrĩ hau niĩ niĩ ndĩ. Ũguo njĩre mbeũ njĩthĩ ndĩkaugĩte twĩre gũtirĩ. Kwaria ma, niĩ nĩ nyendetie kĩndũ kĩa mbia nyingĩ mũno through nyamũ ĩno wonaga ĩgĩtwo intaneti. Thank you. Na mbembe iria mũndũ warĩ Tanzania ũguo, niĩ njuge mbeũ njĩthĩ mawĩra mekuo, marute wĩra. Asanti Na sana. merorera Inoro mamenye mawĩra mekuo, nĩ tũkwaranĩria. Thank you mũno, thank you mũno. Ririkana nawe no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ. Tũrahũrĩrwo thimũ ĩngĩ haha. Kũhana atĩa ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho? Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru ĩ. Tũtirĩ na ũru. Kĩrĩa ũgwĩka nĩgetha tũiguane, amba ũnyihanyihie thauti ya TV yaku. Sawa sawa, nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndanyihanyihia, nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Ĩĩ, ũrahũra kuma kũ? Kuma gĩtarũ, njĩtagwo Kĩmani. Okay, thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, wĩra wa mĩako na kwenja marima. Rĩu nĩguo ngũragia, wĩra ta ũcio no wĩkĩrwo intaneti-inĩ? Ĩĩ, nĩu ngwendaga njokeri kĩũria kĩu. Thank you mũno. Asanti sana. Tũrahũrwo nĩ thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius kuma Kahawa West. Kũhana atĩa Julius? Gũtirĩ na ũru. Tũtirĩ na ũru ona ithuĩ. Ĩĩ. Ehe, thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũragwo ũhoro wa maũndũ maya ma mbeũ njĩthĩ. Ehe. Ta rĩu ũngĩthiĩ na kũndũ ta gũkũ Mwenda na gũkũ Nyandarũa kĩna Ngobu. Ĩĩ. Nĩ ũthiĩ ũgakora anake maikarĩte ũguo, aingĩ nĩ arĩa maranyua njohi, nĩ arĩa maranyua bangi. Ehe. Mawĩra macio ma mbeũ njĩthĩ kaĩ maheagwo arĩkũ? Ehe. Eh. Sawa sawa. Thengio mũno. Twambe tũcokie icio. Mũndũ ũgĩtwo Sami wa kuma Naikuru arauga nĩ aretĩkania nawe, arauga ũhoro wa gwĩtigĩra kũ risk, na arauga wera nĩ athiĩte kũhũra biacara bũrũri tũgainia wa Tanzania, na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ngwĩciria hau nĩho wakorwo watĩtĩrithia. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, ũcio wa kerĩ watũhũrĩra arauga arutaga wĩra wa mĩako na kwenja marima. Wĩra ta ũcio no wĩkĩrĩke intaneti-inĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩguo aroria. Ta rĩu rũcinĩ ngũroragĩra Inoro ngona mwanake ũngĩ angothondeka macini cia kũrĩa imĩtaga kũrĩa rari na kũrĩa nĩtagĩrwo wĩra nginya Garissa, Wajir. Andũ acio mamwĩtagĩra wĩra mamumenyaga nĩ ũndũ wa internet. Ona ĩkorwo ndũkũhota gwĩkĩra website-inĩ rĩ, nĩ ũgwĩkĩra kwĩ ona 90% ya andũ ethĩ gũkũ me Facebook-inĩ. Ũngĩandĩka nĩ nyenjaga cioro na uge wonanie wenjaga cioro na njĩra special, ndĩrakwĩra order ũngĩona thimũ ciranji kũhũrwo hĩndĩ ĩyo, cioro na maĩ. All you need to do nĩ kũmenya ũrĩa ũkũ package wĩra ũcio waku no wendie, na nĩ ũkuona ũkĩhũrwo thimũ na ũkĩheo wĩra, tondũ ta rĩu ithuĩ twĩtagĩrwo wĩra nginya ona ũguo mũthuri ũcio aragweta, ona Tanzania, Uganda, nĩ andũ matakũĩ, no tondũ nĩ ũroneka mĩtambo-inĩ ũkuona ũkĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno, ũgatũma andũ magathiĩ wĩra. Akorwo nĩ ũrutaga wĩra wa mĩako, tũtire ũgĩciria tu ũhoro wa mĩako kũu icagi-inĩ, nĩ ũrenda gwakĩrwo nyũmba kana kĩrĩ ũguo. Ona angĩkorwo we ndũrĩ na gĩthomo gĩa kompiuta rĩ, ũthiĩ akorwo he cyber gataũni kau kanyu kana mũndũ wa kompiuta rĩ, ũmũrie, ndĩrenda mũnyoni ũrĩa ingĩtũma wĩra wakwa kĩrĩa kũ market wĩra wakwa internet-inĩ, Facebook-inĩ, ũkũhingũra page ya Facebook kana ngurubu fulani na uge nĩ wendagia na uge nĩ wendagia service yaku. Ta rĩu mwaka ũcio ũrathira, mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kwarĩ na maũndũ ma kwendia tũkwĩrũ. Ĩno no tũkwĩrũ twendagĩrio social media-inĩ, na andũ makagũra macini icio iro maheni matheri na andũ magetĩkia. Mbica icio cia macini cia gũtũrĩkia matumbĩ ma kwĩrũ kwĩrũ ciathire ciothe ciarĩ social media-inĩ, na ũhoro ũcio wothe nginya ũgathiĩ icagi-inĩ kwarĩ mũrurumo. Mũnene Mũrurumo ũcio mũno. wothe warĩ wa social media-inĩ, mũtambo-inĩ wa social media. Na andũ magathiĩ bengi makomba mbia magũre indo na mataramenya cithiaga atĩa. Koguo nĩ it's possible. Koguo nĩ kũrĩ andũ mateithĩkire kuma Arĩa na arĩa ũhoro ũcio. Mambĩrĩirie mathire mũrurumo wa mbere nĩo Nĩ mateithĩkire. Aya angĩ rĩ, matigĩirwo tũkwĩrwo hau, makĩrigwo kũrĩa megwĩka natuo. Rĩu nginya ona matũhingũrire tũkĩũmbũka. No nĩguo ndĩrakwĩra andũ mangĩ ũngĩĩtĩkia nĩtwĩtire ũikarĩte wĩ gũtirĩ na wĩra, CV ciakwa njethera wĩra, aca, ambĩrĩria harĩa ũrĩ na nĩ ũkuona mĩrango ĩkĩhingũka. Thengio mũno. Yes. Harĩ ũngĩ ningĩ woria ũhoro wa mawĩra maya gũtuĩkaga nĩ marareherwo andũ ethĩ rĩ, makoragwo kũ na mangĩonwo kũ? Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo kũmenya. Ũndũ wa mbere, o mwaka rĩ, kũrĩ andũ ta hakuhĩ 1 million tuge 700,000, 800,000 mararĩ marĩkagia standard 8 na angĩ makarĩkia form 4. Andũ acio maingĩraga thoko-inĩ ya mawĩra ĩtarĩ na mawĩra, no rĩu warora economy itũ ndĩreka atĩa, ndĩra create mawĩra o kũringana na ciana ciraciarwo ciraingĩra thoko-inĩ ya kĩ ya mawĩra. Rĩu ũtangĩanji gwĩciria ũro tene atĩ ũrĩa ũkerũgamĩrĩra, ndakwĩra ona ũngĩthoma na ndũrathoma ũndũ specialize, ona ũthiĩke nginya masters kana PhD, nĩ ũgakorwo na thĩna. Nĩ nyonete arimũ mena PhD marathomithia cukuru cia natharĩ to university gũtirĩ mawĩra. Rĩu ũngĩanji no rĩu mũndũ ũcio no athome ũndũ akerũgamĩrĩra agĩe na meciria macio kuma o tene, kuma ũkĩingĩra ũkĩrĩkia form 4. Ũgakoragwo ũkĩmenya ũguo. No tũhenagia andũ mũno, someni vijana, utapata kazi mzuri sana. Aca, reality wakinya ground ĩkoragwo ĩ different mũno. No maka andũ manjie gũthomithio meciria ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra. Na hau nĩho tũrĩ. Thank you. No kuga atĩ thirikari atĩ nĩ ĩra-create mawĩra rĩ, nĩ ũgweterera, nĩ ũgweterera. Unajua makiwaiga kĩrĩa wakati unangojea hiyo hiyo kazi unatarajia, fanya ile iko, acha kuregarega. Wetereire. Wetereire. Tiga gweterera kinyukie ikinya. Kinyukie ikinya, wherever you are, korwo ũgĩthiĩ ũgĩetha kaũndũ, no ndũgaikare handũ uge atĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ugaga nĩereirwo wĩra, ũkoneka thutha wa mĩeri 3, mĩeri 3 ndekaga ũndũ, atetereire Arĩũkĩraga wĩra. thaa 5, etereire mĩeri 3 ĩthire, etirwo wĩra. Arĩũkĩraga thaa 5 nginya ũngĩ thaa 7. Kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam. Kũhana atĩa, Sam? Gũtirĩ na ũru, mũthiki wa mũcoki. Nĩ Sam kana Kĩrobi kuma mwena wa Maĩ Mahiũ na Ibata. One hũ. Ndagĩithi mheshimiwa mũno na ndamũcokeria ngatho nĩ ũguo mũrehete, nĩ aratũteithia mũno. Thank you. Ĩ mbeũ njĩthĩ, Mũriũki rĩ, no njũrie ũhoro ũyũ wa wĩra wa gũkorwo atĩ nĩ kwĩragwo gwĩ percent ya wĩra ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Na ndaigua mheshimiwa nĩ ageria kũhutia na handũ hau tũtirĩ twatererwo atĩrĩrĩ, nĩgetha percent ĩno ĩtũkinyĩre ya mawĩra maya rĩ, mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmarora kũ kana abatiĩ kũmona kũ? Tondũ Mũriũki, reke ngwĩre, twĩ gĩcagi rĩ, tũtimenyaga maũndũ mangĩ. Njoke njũri mheshimiwa atĩrĩrĩ, Mũrie. kana no akorwo akĩmenya hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ megũcagũrana makorwo na representative wao, na ngĩigua ũndũ ũcio na ndiacokire kũmenya ũrĩa gwathire na mbere. Angĩkorwo nĩ ũrĩa tũtarĩrie tu, nĩ tũgũcokia ngatho, Mũriũki wa Mũcoki. Thank you mũno. Asanti. Asante sana. Nĩ tũrahũrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nicholas ningĩ kuma kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Thimũ yake ĩragĩũka tayarengĩka. Na ũkĩririkane, watũhũrĩra thimũ ũkorwo ũkĩnyihia thauti ya TV yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩigua. Na rĩrĩa TV yaku ĩna thauti ya igũrũ, thauti ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩcoka na gũkũ na ĩkarehe thĩna wa kĩmĩtambo ũndũ tũtangĩkorwo tũkĩiguana. Mũndũ ũgwĩtwo Sam aroria, ena ũhoro wĩho wa bata mũno arakorwo akĩarĩrĩria, aroria kĩũria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna. Nĩ ũkũririkana Uhuru wa Kenyatta oya ũtongoria wa bũrũri rĩ, gwatuĩkire gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi iria ciothe iria ikoragwo thirikari-inĩ, kana nĩ nene kana nĩ matũra-inĩ, irĩheagwo andũ ethĩ, atumia na arĩa marĩ na mawathe. Kwa mawoni maku, andũ ethĩ nĩ maiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩu kĩa 30% na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kũringana na ũrĩa njiguĩte rĩ, maũndũ macio nĩ hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ marahĩtũkio nĩgetha makinye macinani-inĩ, tondũ no mũhaka kũgĩahĩtũkirio watho, atĩ makandarathi nĩ irĩheagwo andũ ethĩ. Rĩu ngwĩciria watho ũcio nĩ wahĩtũkirio, rĩu nĩ hĩndĩ ũra implementwo. Tondũ ona wahĩtũkio rĩ, anake aingĩ rĩ matiarĩ na makambuni, no makorwo register kambuni. Na kwĩ maũndũ maingĩ kũringana na kandarathi cia thirikari, no makorwo na certificate ya compliance ya igoti, no mwaka Makorwo na PIN. No makorwo na PIN, no makorwo na bank account. Rĩu maũndũ macio nĩ hĩndĩ maũndũ macio nĩguo ndaiguire nĩ hĩndĩ marahĩtũkio rĩu, tondũ nĩ process. No wambe ũcoke wambe ũmenye, he mentality ya kuga atĩ youth nĩ watongoria rũciũ. Andũ agima kaingĩ matigĩkuaga youth kĩrĩa seriously, tondũ to be honest, no maka ũkorwo wĩna experience ya wĩra. There is no way ũngiuga atĩ tondũ anake na airĩtu maheo contract 30% rĩ, wĩra wake nyũmba ta ĩno na ndũrĩ waka nyũmba. Ndũrĩ waka. Rĩu nama no mwaka wonanie experience, tondũ atenda ya advertise rĩ, no mwaka marore kana nĩ we criteria kĩhũthagĩrwo. Na rĩu hau nĩho tũrĩ, na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, harĩ o rĩrĩ ambĩrĩria kaũndũ, tondũ mũragota kwahota kũhingũka wĩ bara, no as long as wĩ nyũmba rĩ, no ũte mĩeke mĩingĩ mũno. Ta rĩu no ũthiĩ, kũrĩa andũ moigaga, na ndirikana example ya PS wa Youth Affairs akĩ etagwo Mũrũgũ Mũtigaire, akĩnjĩra atĩ thimũ yake ahũthagĩra thimũ ka 2000, no nĩ ũrakora mũyuthi ena thimũ ya 50,000, agacoka agathiĩ ku apply rũni rwa 50,000. Rĩu nĩwona 50,000 rĩ, angĩcitheremia cithondeke 500,000. Na bata wa thimũ nĩ kĩ? No kwaria, SMS, Mpesa. Okay, ona rĩu ona ndeke ona nĩ ũkuona ka smartphone ka 3,000 ka ngiri Ciakuo rĩu thikũ ici Ciĩkuo. ciĩna raithi. Rĩu hau nĩho twĩtagia. Nĩ ũrenda kuonania thimũ yaku mũno, no thimũ ĩyo ndĩramenya ĩngĩgũthondekera mbia nyingĩ mũno. Hau nĩho tũrĩ. Tondũ ũngĩambĩrĩria ũngĩkorwo na 50,000 rĩ, nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu kana nĩ kawĩra ũrutĩte rĩ, no wanjie kuonjorithia na thimũ yaku. No koiga niĩ nĩ thondeka website, na ũgathiĩ gwĩ county fulani ũkoiga no ndĩmũthondeke website ya youth fund yanyu, biashara fund kana kĩrĩa kĩngĩ ũguo. Na ĩkorwo ndwĩna competition rĩ, ũkũrĩa kũheo wĩra nĩkĩ? Nĩ ũkũheo. Kana ũgĩe ũrugarĩ ũthiĩ kuga nĩ ũripia computer wa ũthiĩ Sheria House kũregister kambuni ciringi 800 800 tu. Ũngĩ imagine youth matuĩkaga mahũthagĩra nga bilioni anga 12 gũspend tu na mavazi kĩũguo. Hatarĩ harĩa mbia icio Hatarĩ mbia cirathiĩ, iraigithio kana hatirĩ na investment no ya gũtuanga, no gũtuanga mbia ũratuanga weekend. Nĩ njohi na raha Njohi na kũgũra iratũ, indo na nĩ gũkenania na na iya time ya kwaria maũndũ matarĩ na baita. 12 billion o mwaka bũrũri ũyũ. 12 billion ta icio nĩ mbia cigana Nĩ mbia. cigĩtirĩte mawĩra mandĩke anake aingĩ na airĩtu aingĩ? Hau nĩho tũrĩ. Mangĩhũrwo mangĩ jump start atĩa, kana nĩ kĩ kĩngĩkwo nĩgetha rĩu mayũ macio makwanjĩrĩria ũhoro ũyũ? Rĩu harĩa tũkwambĩrĩria nĩ rĩrĩ, nĩ gũcenjia mentality kuma thukuru-inĩ. Reke tweherie mentality ĩno ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ wathoma rĩ nĩ ũkona wĩra. Anjia gwĩciria ta rĩu haha university kũrĩ andũ, kũrĩ anake menjanaga, nĩ marathoma na nĩ menjanaga tondũ maramenya service ĩyo ĩho. Macini ya kwenjana nĩ ciringi 2,000, enjanaga na 50 kana 100. Kũrĩ nginya marugaga mandathi kũu na ndiũkĩenda magĩthiĩ makĩingatwo na magathondeka mbia. Ũguo nĩguo spirit ya entrepreneurship yambagĩrĩria. Mũndũ ũcio ndakwĩra akĩrĩkia university kana college nĩ mũndũ ĩtiarĩ kwĩrũgamĩrĩra. One wĩra kana ndakone, mentality yake nĩ different, tondũ ũrakora anake mũndũ akinyire 28 years, 30 years, 31 years, no ndarĩ aruta wĩra concrete angiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ ng'ania kana ingĩka ũna. Nĩ tu wĩra here and there. No kore mũndũ ũcio nanji kũ give up, nanjia kũnyua njohi, nanji kũ blame thirikari, no korwo no ũgĩe na mayũ ma kwĩĩtĩkia ũrotene. That's all you need. Andũ aingĩ nĩ makoragwo rĩrĩa mũndũ arĩ thukuru ĩhĩ nĩ ngũthoma hĩtũke nĩgetha ngandĩkwo wĩra mwega. Rĩrĩa andũ hakuhĩ milioni marĩkia thukuru magathiĩ gwetha mawĩra rĩ, andũ aya nĩ meyũragia, mawĩra maya tũrathiĩ kwandĩkwo rĩ, harĩa ithuĩ ithuothe twakĩandĩkwo rĩ, gwa kwandĩkwo gũtigũgĩthira, mawĩra mekuma kũ kuma hau? Hau nĩho rĩu andũ matekaga mathabu macio. Tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno akĩo mũthenya mũndũ akĩria andũ kĩnjethere wĩra, ũkamũria nĩkĩ wĩkĩte? Ndĩna driving license. Nĩ ũratwarithia ngari? Aca. Rĩu na rĩu kwamba kũmũtrain, ũkwamba kũmũtrain na agĩe na kĩ na work experience, nĩguo atĩ uge no kũmũtwara handũ andĩkwo wĩra. Gĩthi macoka magĩcokia makoiga atĩrĩrĩ, mawĩra mothe tũrerwo tũgĩe na experience. Experience tũkaruta kũ angĩkorwo mũtiratwandĩka mawĩra? Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, akorwo he wĩra wendete kũruta rĩ, wĩyandĩke, ambĩrĩria ũndũ ũcio, ambĩrĩria ũndũ ũcio, ambĩrĩria ũndũ ũcio. Akorwo nĩ thomeire kũripia computer rĩ, hingũraga kioski wanjie kũripia computer, ũgĩ nĩ wĩkaga computer repairs. Akorwo no wenje no wende no wathomeire kwenjana rĩ, rĩu wetereire atĩ ũthiĩ executive baba atĩ wandĩkwo wĩra rĩ, gũra macini wambĩrĩrie kwenjanĩra hau. Ona ũguo ũrĩmenyaga ma style, ambĩrĩria o harĩa ũrĩ, ambĩrĩria o harĩa ũrĩ. He mũndũ ũkahĩtũka ũguo akwĩra, by the way, tũrendaga mũndũ wa kwenjana. Ningĩ ona kũngĩgĩkorwo gũtarĩ na inyothi nyingĩ rĩ, ona to wanjĩrĩrie gũthiaga harĩa mũndũ arĩ. Thank you. Ũkamwenjera hau, mũcoke mwethane andũ aigana ũna, mũthondeke ka group ka Facebook ũkĩbatara ũhoro ũcio rĩ. Ĩni. Ũkiriĩti ka community ka rĩrĩ, mobile barbers. One. Onakorwo nĩ obici-inĩ rĩ, andũ marĩũkaga magathiĩ hau corridor-inĩ makenjwo. Tondũ kahinda mahinda maingĩ mũndũ atagĩra nginya weekend nĩguo akenjwo. No all you need to do ma innovation, ma idea, ma ideas ũguo. Na ndũkanone atĩ idea ciaku atĩ nĩ cia mũndũ mũgũrũki, nĩ impossible. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ, ũkũmaka ona mũndũ ma mothe ũrona thimũ ona gũkũ ũguo rĩ, andũ mambĩrĩrie ũhoro ũguo. Thank you mũno. So it's possible. Asante. Yes. Sana. Thank you. Mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩgeria gũteithĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnene mũno kĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ mũhiano wĩho nyendete gũkorwo ngĩheana. Kĩndũ gĩothe wonaga thĩinĩ wa thĩ ĩno kĩarĩ hakiri-inĩ cia mũndũ mũthenya ũmwe kĩrĩ kĩroto. Kamera ici wonaga, ngona gũkũ, nguo ici twĩkĩrĩte, mũthenya ũmwe he mũndũ wakiririe ũguo agĩciria mwĩrĩ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhumbĩrwo na thuti. Kuma hau agĩthondeka thuti. Ũcio ũngĩ agĩciria nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na microphone ta ici, nĩgetha ona mũndũ arĩ studio akĩaria, akĩmemerekia, akaiguĩka. Agĩthondeka microphone. Ona harĩa ũrĩ no ũrore oro ũguo nĩ maũndũ marĩa hihi matarĩ kuo, na ũkorwo ũkĩiyũke na ũkorwo ũgĩteithia o harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ona mũtambũrũko ũyũ wa mohoro tũkorwo tũgĩtirĩrĩra haha, no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera tabarĩra itiganĩte. Ũkĩririkane o rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na Ken wa Kũraya na Mũthoni wa Mũkiri cihanda thaa 1 na nginya thaa 3.